Mbandi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Ngai, andũ a Ngai mũrĩega, mwĩ thayũ. Ndũkĩgeithie ũcio mũrigainie nake ũmwĩre icio ndakũnengereria nĩ cia Reverend Ben wa JCM. Amen. Mko salama? Mko sawa? Nĩ mũthiĩte wega? Ngai nĩ amũmenyereire. Haya, sasa kama uko na kofia utavua, utatoa kofia yako. Hata kama uko na rasta ni sawa. Sasa uko katika barabara inayofaa ya kubadilika. Praise the name of the Lord. Nataka tuombe ili tusikie neno la Mungu na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, tunakuja mbele zako ili wakati huu Mungu, tunapoongea na watu wako ambao wako katika barabara ya kubadilika, kuacha pombe, kuanza maisha mapya, Mungu wa milele ubadilishe mioyo yao na kuwapa moyo mpya wa kukupenda, moyo wa kukumbatia mabadiliko, na pia Mungu kuwamalizia kiu cha pombe ambacho wengi kimewafanya wasifae na wasikae vile walifaa kukaa. Tunaposikia neno lako, lipe nguvu, lifuate nyuma ili ulitimize. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi unapoketi. Amen. Unajua, kama kuna kitu cha maana katika maisha ni wakati mtu amechagua kubadilika bila kulazimishwa. Na nimefurahi sana. Kujeni mnisaidie, mnisalimie hawa waliokoka siku ile nilikuwa hapa. Yule aliokoka akiwa na vest, naye huyu alikuwa na rasta. Na akalia sana huyu. And I thank God, Reverend Hosea, ya kwamba katika Happy Church Ruiru niko na mbegu. Simama hapa unisalimie. Amen. Nina furaha sana ya kwamba hapa Ruiru niko na mbegu. Hawa waliokoka ile Hope Mission ambayo nilikuja. Huyu siku anafikiria atanyoa rasta. Na unaona pombe inaharibu mtu. Si unaona huyu mtu hata macho imerudi ya white. Eh? Si unaona huyo mtu hata kubadilika, ona mpaka mikono kung'ara na vile alikuwa mchafu. Siku hiyo kwanza nilimhurumia sana, maana alilia sana. Na nikajua huyu Mungu anaenda kumbadilisha. Sasa juu ya kuokoka na kudumisha nitawapea dhao dhao. Eh? Nitawapea dhao dhao. Eh? Sababu ya kuokoka na ukabadilika na ukaniambia utakuja kanisani na ukakuja. Eh? Sasa hiyo muende ukae chini mahali ukule kanyama na chapati, na ukikula ujiulize, kama singeokoka ningekula nyama leo. Praise the name of the Lord. Ama uende ununue longi usemage hii longi ilitoka katika wokovu. Praise the name of the Lord. Nimefurahi sana kuona mmedumisha, na nitafuatilia zaidi kujua vile mnaendelea. Hata wale wengine wataokoka leo. Leo lazima kuokoke watu hapa. Kwa pombe mnatoka. Lazima mtoke kwa pombe. Ndio maisha yenu irudi vile kunafaa. Praise the name of the Lord. Asanteni sana. Siku ya leo nimeheshimika sana Reverend Hosea na Pastor Zipora, na zaidi Pastor Zipora kwa sababu ya kukubali kuitikia mwito huu. Kufuatana na walevi sio jambo rahisi. Andũ aya nĩ aritũ. Andũ aya nĩ aritũ. Ta rĩu kũrĩ amwe mokĩte nĩgetha macenjie. Na nĩ kũrĩ mokaga marĩ eranjĩ tondũ nĩ moĩ nĩ ũrugaga. Na no aitũ. Ta rĩu nĩ njũĩ nĩ maronire gaposta na maramenya nĩ ndĩroka. Na maramenya nĩ njũkaga na mũtu. Na maramenya nĩ njũkaga na mũtu. Amwe magĩrire mũtu aya, aya. Lakini hata heri ukujie unga ukiwa katika nyumba ya Mungu. Hapa lazima utabadilika. Hapa lazima maisha yako yachukue mkondo tofauti. Lazima wengine wenu watarudi kwa ile barabara ilikuwa inafaa. Kama Mungu alikuwa amepanga utakuwa kitu fulani, lazima urudi katika njia itakayokufanya hicho ambacho ulifaa kuwa. Praise the name of the Lord. Kama Mungu alikuwa amepanga utazaa baba yako na mama yako, na pombe imekukatakata mishipa, utarudi na utawazaa tena. Kama uliingia katika pombe ukatupa familia, katika jina la Yesu lazima utairejesha. Praise the name of the Lord. You must go back to being useful. Lazima urudi tena uwe mtu wa maana. No nginya mugucoka. Angĩ mwarĩ andũ athaka. Rĩu tarora ũrĩa njohi ĩkũribaribĩte. Angĩ ti atĩ mationaga mbeca, tondũ njohi ndũkĩheanaga ũkaheana, ndũkĩheagwo njohi ũkaheana mahuti. Pesa unapata, lakini kile kifungo uliingia ndani yake, lazima Mungu akuachilie. You will be released, kwa sababu uliingia katika shimo. Wengine mliingia mkijua, wengine mliingia bila kujua. Praise the name of the Lord. Wengine mliingia bila kujua. Wewe ukafikiria tu unaingia na marafiki polepole pole. Wengine wakaenda ati sasa ni mbuzi mahali kukura kamuratina kidogo, ukaanza hivyo, ukaenda ukaenda mpaka ukajipata shimo ambalo linajifanya wewe ujihurumie. Kwa sababu ule ukweli huko ni kwamba hakuna mtu ajui ya kwamba alitupa mwelekeo fulani. Gutire mundu toi haha ati he makinya wateire. Ona thaa ici ngoro yaku ni uraigua ni ndekire uru. Werora na wethikiriria ni uraigua onawe ni wekire uru. And we are not here to judge you. Hatuko hapa tukuhukumu. Tuko hapa tuongee lugha moja ya kubadilika. Tuko hapa tuongee lugha moja ya kuacha. Na tunaanza kuona matunda ya kuacha. Si wengi wenyu mlikuwa hapa huyu akiokoka? Nani alifikiria angenyoa rasta kama hizi? Alikuwa na kama hizi bro. Huyu amesema atanyoa hizi leo. Praise the name of the Lord. Reverend Hosea huyu amesema atanyoa hizi leo. Amesema atanyoa. Na Reverend amesema atakusimamia mpaka kinyozi unyolewe uwe msafi. Mpigieni makofi mazuri. Tukita kwaria mugambo mwe wa gucenjia tutuike andu a bata. Tondu nawe ni wonaga he handu ndarire mukwa. Andu amwe no kwĩihũria meihũragia, no ngoro-inĩ ciao ngĩtonya nĩ maiguaga nĩ marĩire mukwa. Nani hapa ashaitupa bibi kwa sababu ya pombe? Usiaibike. Angalia. Hao watu wote ulitupa familia yako juu ya pombe? Mpaka Bwana akakuondokea. Mpaka wazazi wako wakakuondokea juu ya ulevi. Sasa ona. Mpaka wazazi wakamuondokea kwa sababu ya ulevi. Na tutigweterera ini rĩaku rĩgwenda twanjie gwĩtua nĩguo wĩ wa bata tũgĩthiĩ gũgũthika. Hatuhitaji pesa zako za mazishi. Hatuhitaji ugali ya shimo. Sisi tunakuhitaji sasa. Na wengine wenu mtatumikia Mungu hapa sana katika jina la Yesu. Mtakuwa wazee wa maana katika hili kanisa. Kuna watu watawakubali tena waliowakataa. Kuna watu watasema nyinyi ni wenu tena, na walikuwa wamesema wametokanwa na nyinyi. No nginya mugucoka handu. Uriukiraga rucini ukoha tai, ukarigwo ĩ no niĩ. Werora gĩcicio-inĩ ũkona maitho nĩ matherire. Ikai-inĩ rĩacokire. Gacuĩrĩ wenjete wega, hau no nginya mũgũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ ndare kiugo gĩtagwo no ngũcoka. Ambia jirani yako niĩ no ngũcoka. Mwĩre na gĩthũngũ, I will be restored. Mwĩre no ngũcoka. Praise the name of the Lord. Ha tũgũtigĩrĩra mwanyu. Ona arĩa meremetwo kinya kĩmwĩrĩ, Haha tũrĩtigĩrĩra haha mama ĩrĩa ĩngĩ ũkũgĩa ĩrĩheanaga karũgano. Ĩrĩheanaga ũcio ũngĩ agũtigĩrĩra nĩ gũtuangwo nĩ njohi. Twahota gũcokia ũcio nĩ kĩrwo nĩ ũngĩ na wendwo nĩ ũngĩ. Ũcio arĩheanaga arĩtũhũragĩra thimũ, pastor ambai mũrute ũyũ nyũmba agaikĩrie. Tondũ nĩ ũgũcokanwo, ĩra ũcio ũngĩ no ngũcokanwo. Mwĩre niĩ no ngũcokanwo. Mwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre niĩ no ngũcokanwo. Ona mwarĩrie mwĩre ndũkamene. Ona rĩmwe mwĩre nĩ gwĩkora no no ngũcokanwo. Praise the name of the Lord. Mwĩre niĩ no ngũcokanwo. Arĩa cia andũ gĩthũngũ mwĩre I will be restored. Mwĩre nĩwona ũrĩa ndahanaga no ngũcokanwo. Mwĩre nĩwona riri wakwa, mwĩre no ngũcokanwo. Mwambie kwa Kiswahili nitarudi. Mwambie na Kizungu I am coming back. Praise the name of the Lord. Unajua shetani anakujua sana. Na tukirudi katika faili za Mungu unaweza kushtuka sana. Ukipata mwaka kama huu, Mungu alikuwa amekutayarishia ukuwe umejenga nyumba ya ghorofa, uwe na gari unaendesha. Mungu alikuwa amekupangia uwe na familia maridadi, watoto wazuri. Shetani akajua huyu ndio nimpoteze, nitachukua destiny yake niiweke ndani ya chupa. Mungu mipango yake, Biblia inasema mipango yangu juu yenu ni mipango miema ya kufanya muwe na kesho nzuri. Lakini shetani mipango yake ni mibaya ya kukusambaratisha. Shetani akajua huyu ako na future, huyu atainua familia yao, huyu atasaidia watoto wao. Akateka destiny yako nyara, akaiweka ndani ya pombe. Ndio unaonaga wengine hapa hata kulala hawezi mpaka alewe. Ukakuwa slave, you became a slave. Leo ukipata 100, 70 inaenda kwa pombe, 20 ndio unakula maharagwe na unaitapika. You are a slave. Bibi akapotea na unaona kama ni sawa. Unalala kwa kibanda na unaona kama ni sawa. Nataka nikwambie ukweli, hauko sawa. The intention of God ilikuwa uishi maisha mazuri. Ilikuwa uishi kwa nyumba. Ilikuwa uoge kila siku. Ilikuwa uwe mtu wa kupendeza. Yule alikataliwa mpaka na wazazi wake. Hiyo pombe ilikutia ndani ya laini ya laana. Kwa sababu bila baraka za mzazi uko chini ya laana. Pombe ni mzuri sana ukidance kwa klabu. Na wengine hata sio pombe mzuri imewatia katika shida, ni kegi. Kiai. Ati gĩtagwo gĩa kĩ? Kĩa mũcũrĩ. Keg. Imagine keg ikamaliza familia yako. Keg ikamaliza ndoa yako. Keg ikamaliza future yako. Wengine hapa last time ni mechanic hatari sana. Lakini saa hii hawezi fuguza spana. Hawezi sukuma na atia 10 ndangĩtindĩka ũguo. Athirire. Rĩu tweterere ũkue. Ndakwĩra ndũgũkua kwĩna kanitha. Ndũgũkua Jesu e muoyo. Ndũgũkua Ngai eho. Sisi tutakufuata na hautakufa. Na ndio maana umekuja hapa tukuambie habari njema ya kwamba hata kama unaona kama ulienda, utarudi katika jina la Yesu. You are coming back. Lazima urudi. Na tutakurudisha by fire, by power. Na wengine ikifika mpaka ni vita ya mwili utakula. Ndũgũkua twĩ gũkũ, tũkũhũra nginya mbara. Ya mwĩrĩ ũka brother, tiga joy. Pa pa makofi matatũ ndatiga pastor. Tũgwĩka ũrĩa wothe tũkũhota nginya ume njohi-inĩ. Na tutakuonyesha upendo. Wengine waliingia katika pombe kwa kukosa upendo. Unaona hakuna mtu anakupenda. Nimekuja kukuambia sisi kama kanisa tunakupenda. Tunakujali na tunataka uwe hapa kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa ufalme. Tunakupenda because we must show you love. Kanisani unapendwa. Unasikia huyu amesema atanyoa rasta, Reverend akasema nitasimamia. Kwenye anakunywaga pombe, ushaisikia mtu akimwambia anyoe? Because they don't care for you, but Jesus cares for you. You are a very special soul to Jesus. Wewe ni moyo wa maana sana katika macho ya Mungu. Wewe ni wa thamani katika macho ya Mungu. Na usiwahi ambiwa na mtu wewe haufai. Mwambie yes, sifai. Ukiniangalia kwa sababu ya pombe sifai, lakini katika ufalme wa Mungu nina sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ufalme wa Mungu nina sehemu. Angalia sasa kama huyu kijana wetu, huyu ni mdogo sana. Huyu future yake, angalia huyu anasemekana hata amekuwa mrembo. Shetani alikuwa anataka huyu akae akiwa sura mbaya. Hakuna mtu anamtamani. Wengine wenu meno imetokea kwa pombe na haikufaa kutoka. Unasalimia watu, dhadha, dhadheni, mumenipea chakula na dhukuru. Na wewe huko hufai kukaa hivyo. Ukiangalia sehemu kubwa ya maisha yako vile imepotelea kwa pombe, unafaa hata wewe kujihurumia. Wengine hali yao ya maisha ile wanaishi sio hali ile inafaa. Praise the name of the Lord. Sio hali ambayo inafaa. Wanafaa kuishi vizuri, kung'ara vizuri, lakini pombe ikakuweka katika giza mbaya sana. Nataka nisome maandiko yako katika kitabu cha Amos. Praise the name of the Lord. Nataka tusome kitabu cha Amos. Amen. Amos 9 mstari wa 14 na 15. Wacha nisome ya Kikuyu, si ndio? Ndio mshike vizuri, si ndio? Wacha nisome ya Kikuyu. Amos. Praise the name of the Lord. Nataka nisome Amos. Amos 9. Ili tusikie sisi wote vile Mungu anasema. Amos 9 mstari wa 14. Taigona maandĩko maroiga, nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao, nao make rĩngĩ matũũra mao marĩa marĩ maganjo matũũrage kuo, makahandaga mĩthabibũ na manyuage ndibei yayo, makahandaga mĩgũnda yao na marĩage kĩrĩa makũrĩtie. Ningĩ nĩngahanda andũ akwa bũrũri-inĩ ũrĩa ndamaheire, na matikarindũrwo kũu rĩngĩ. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu ndoiga ũguo. Atĩ andũ akwa arĩa maingatĩtwo kwao gũgatuo maganjo, niĩ nĩngũmacokia kuo, kũrĩa kwao gwatharĩtio, kũrĩa kwao kwaharaganĩtio, kũrĩa kwao kwagĩire kĩene. Andũ acio nĩo ndĩrenda gũcokia kwao. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maica maku no makorwo nĩ mairigũrirwo, andũ anyu makĩaga bata nawe nĩ ũndũ wa ũrevi, andũ anyu makĩona ndũrĩ bata kĩene, ona meta nĩ kurĩrwo ne haha akĩĩta mũndũ rũ, achana achana, mimi ni mwanaume. Mwanaume angĩkorwo ndũrahota kũrũgama wĩrĩ na wĩna ihĩndĩ rĩ, no ciĩga cia mwĩrĩ haha no kohe mũndũ ũtarĩ ciana na ndĩrona ndarĩ na mwĩhoko, tondũ mwĩrĩ nĩahorire, ndarĩ wega angĩona mũhuro wa riũa, ndarĩ wega angĩona. Maisha yake ilienda. Arebi matũrĩkaga nĩ kwaga kwĩrwo ma, ngũkwĩra ciugo ici, waga gũtiga njohi no ũgũkua, utakufa. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho twĩna Reverend Hosea, tondũ nĩtwamwĩigĩrĩire tũkiuga mũrĩ aitũ, rĩu ithuĩ macio nĩ mawĩra me mbere, macio nĩ mawĩra me mbere, macio nĩ mawĩra me mbere. Rĩu kĩrĩa gĩtũkenagia nĩ kũmenya we wakua Ona twage mbia family yanyu no ĩrĩtũrugĩra ngũkũ. Tondũ nĩ meragwo he mwanake wanyu we kũu nĩkuo kwa njehia ĩĩ njehia ĩĩ aumire kũu rĩ na itetu he AKU Ngai nĩ arakuire nĩ wega nginya nĩ andũ anyu marauga nĩ wega. Ta imagine ũmũthĩ ũngĩkua family yanyu yuge nĩ wega yakũneanĩte tene. No kũrĩ mũndũ ũkuaga andũ makauga ti tocio ũbataire gũkua. Niĩ ndĩramũhoera to ũguo maandĩko moiga atĩ andũ akwa nĩ ngamacokia kũrĩa kwarĩ kwao. Macoka kuo nĩ makairiga, nĩ makahanda, nĩ makagetha, makahandaga thabibũ na makanyua ndibei ciacio, magacoka andũ acio nĩ maka na gũtirĩ mũndũ ũkamarutũrũra kũu. How I wish that today ũcokerere mweke waku wa kerĩ, Kristo akwĩyoere akũhonokie, wanjie gũtuĩka mũthuri wa bata on TV kwendia kĩ angĩ macuuragia nginya mbathia nginya nguo yake ya mwĩrĩ akaneana akanyue. Hiyo mambo lazima ifike mwisho. We are raising a generation that will speak to other people of how God changed their lives. Tunataka hiki kizazi kiokoke. Turenda inyuĩ tukoretwo na inyuĩ gũkũ, turenda inyuĩ tukoretwo na inyuĩ gũkũ mũkorwo nĩ inyuĩ ambassadors a kũruta andũ njohi-inĩ. Ta rĩu nĩ mũĩ arata anyu arĩa mũtigĩte njohi-inĩ, nĩ mũmoĩ nginya na marĩtwa. Turenda inyuĩ mũkorwo ta rĩu ũyũ angĩthiĩ kũgĩra mũndũ njohi-inĩ githĩ ndekuma rĩu? Ũyũ andũ arĩa manyuaga nao ngĩthiĩ rĩ, ĩto maume wanaweza toka athiĩ amere niĩ githĩ tũtanyuaga na inyuĩ nĩ ndacenjirie, angorwo nĩ hana wega nũmĩrĩrai. Rĩu ũreciria kiugo kĩu kuga nĩ DJ rĩ, na ithuĩ nĩ tũthiaga magongona-inĩ, ingĩũrio kana he mwanake ũkwenda gũteithĩka no njuge ndiũĩ handũ he mũndũ, ithe ndiũĩ, because etĩkĩra Kristo agĩtiga njohi atuĩkire Yusufu. Hĩndĩ ĩyo mbere ona aya matingĩamenyire nĩ DJ, maramenyire ahonoka. Wavute machozi yao, maninĩre nyota ũcio Mwathani, maninĩre bata wa njohi, mĩagithie kene ngoro-inĩ cia yamatigire marĩ andũ amene, angĩ matarĩ mĩciĩ ona nguo cia kwĩhumba ona angĩ irio. Ngai wa matu-inĩ nĩ mamenekete na magathũrwo nĩ tondũ wa harĩa marikirio nĩ caitani na ũrevi ũcio, na tondũ aya nĩ matua matu.